Oyesa kunyituganyiro ringi kwaraniria ti gustua cira no ni kwendana gutemana miario ti gugitemana ruhiu ngatho cia mwanya ni tondu inyu mwarahukire tene tugukorwo tukiaraniria na wakiri Charles Munyui na uyu megi uteti ndukimuonia ni tugukorwo tugikiaraniria maundu maikarite atia kiama kia Jubilee ni turari nawe muthenya ungi ngikwira nie nyonaga tari igagwo ngundi anda ni tondu ni atetagira mutongoria wa bururi muno maundu maikarite atia muthuri uyu maundu ti moru ona uguo rakiona gugithii ucia no no ndi tugukeria cia Juja no jambe njuge ukiri mwega ndi mwega muno na ni uramenyerera covid iri okuo ona tugika cia Juja ri nyendaga kuririkania andu covid iri okuo na tukimenyerere na tukire mwathani ni thengiu kiamba ni kwega muno na maundu ma urona ma Juja na makuria kungi thini wa Jubilee ti event ti undu waji umuthi ni undu uhanikite kahinda kanene muno over a long period of time no ni uria wonaga uthia o mundu akamamiriria mwato wa haruka niguo andu metanaga na ihenya kurania mwato uraharukire na njira iriku ni tha historia hana nduraiga guthagwo ngundi anda ona kiamba ndero ndirahirwo milioni 5 jeherere githurano giki tondu Munyuire uria ukaga ha 4 5 6 uria ukiria haha ndangihota gucinda giti no kire rugamithio uguo acoke etherwo ritwa ringiria mundu ungi wina ritwa inene amunengere giti niguo eke atia gikiuge first and foremost ni de ballot ni mweri 15 July tondire imire kiama kia Jubilee ni de kiama ini kia Jubilee no to ni wore yugira ri andu megwitikira to kwari icio ni de kiama ini kia Jubilee na nigukwira gitumi wa kiuria kiu no ngiuge Jubilee de ukire ni mokire 8 years ago twerirwo haria Sahara tugitwo ithuothe andu aria marugamite Kiambu mutura nani na arata mutura murata wako murani guciana aratuona no nake naraimire Jubilee aroka ritu twi nake tondu turarugamite kuria turageria kuiguithia secretary general maundu maingi muno na turamwandikira but he addressed none of them ona di never alluded to them niramonire we wrote to them very pertinent issues ona dana address on emwe no gutwira free and fair na ni tukwali horo wa free and fair ujira kana ikikaga twetirwo 8 years ago tukiro mutikaume tureda MCA 60 tureda members of National Assembly 13 tondu ni 10 MPs no give woman representative na tureda senate omwe na governor na munini wake andu acio no mangiona wira wa gucagurwo na ringi makinominatwo no inyuothe makiri mandu ngirigire thirikari nene no gutigaime haha no gwika atia 8 years ago Munyui wa njeri uria hahetereire thirikari oyo nene na thiuthe icio rore thirikari wonene amarato sab aria twaruaga nao ni ndurite nduite na Raila riria akararagia munene wa bururi riria matuhuraga agicoka na mweno uri ningi turajia kurwa na his excellency the deputy president ni ukararia mitaratara ya president witu arorete guthie next year Munyui ndagakorona gwake tondu we wahanitie na Uhuru na ndigutiga ndanda kwiri riria twari haha there is a clear distinction between President Uhuru Muigai Kenyatta Jubilee government na Jubilee takiama we are drawing a line like kiama gikare kado no maundu mage tuthie na mbere to support president to support thirikari yake mitaratara yake no kiama tondu ni kirarega go style up ri ona kiuru reke kirugamie kiariririe na kiuria tiri maundu marekeka ni magwika ate yes Thank you muno makiria tuko tukiari icio muno makiria tukimirika kuria rurie na tukimirika kuria Juja tukorwo tukiurania atiriri twerekeire kiamba na kuo twetereire maundu makorwo maikarite atia ni tukorwo tukiariria ndeto yo no mbere ne twambe tumurike uhoro wigie ruhonge rwo cirithania ni tondu we ukoretwo ukire wakiri ni ukorwo gituteithiria maundu meri matatu ni tondu riu ni marateta ni tondu maroiga acirithania ni marokirirwo na njira nene muno makiria na amwe aurigo na ni maretigira ni tondu wogitiri wao na rukiria marenda ni munene wa borithi undu umwe na minister wa ugitiri wa thiini makorwo magitigirira na makiranira ati acirithania mahe ugitiri wa kuigana thutha wa mawatho kana thutha wa matuo maria marakorirwo magitwiguru ya BBI nyambe njuge ni wega kuhe magoti maitu gitio na gwiciria tutongoretio ni munene wa bururi president ona riria githurano giatwikire nitwakinya handu twatuika githurano giake ni kiarugamio ni akoretwe mundu wa kuhe magoti gitio na tigo kuga of course we shall revisit na kuga we shall revisit ne kuga atiriri maundu maria turona hata mena waganu thiini wa judiciary ni mageo ni kudirwo namo
president yoro ucio no warugamire akiuga atiri gwakwa thini wa executive kwina mikora igirite kinya office yakwa nitwagwo ni kurora maundu na niwonete executive ure igite na page ya gukorwo kinya ma ministers for the first time ma minister na mainukire ma PS na mainukire me magotini no ndakiri na hinya wa ukirio ndeto yo handu hau legislature of course ni wonete koguo president akiuga uguo ndaigaga ati in isolation ati no judiciary na mathina na niwaririkana nitukoretwo na maundu maingi kinya surgery ire etagwo ya judiciary na maundu ta macio maundu maingi tondu society uguo urona tuthukite ikoragwo ithiete buthite yothe ti ati ni andu amwe matigagwo handu hamwe mariega ari angi ni ahonoku ari angi ti ahonoku koguo twarie ma tukauga atiriri nima magoti maitu ni tumahe gitio na andu acio matua na njira iria mamatua ri ona akorwo matua macio no mae gutukenia muno ri reke tukorwo na njira ya ku manage maundu maria tureka na maria turauga no matika expect ati mu Kenya ndakarie because hinya ucio menaguo article 1 of the constitution irauga hinya wothe wa katiba ni wa raia executive judicial na legislative kuko mahinya macio mothe kinya ma mubunge ma president ma ministers ma judiciary mothe ni ma muraia no muraia no ahuthire hinya ucio directly we mwene kana kinengere andu aria magirire na tondu horo wa matua macira givestetwo magoti-ini ri koguo muraia angigua ndanakenio ni uria waruta wira uria waruta na muraia ndirari horo wa all Kenyans tondu article 27 ya katiba irega all Kenyans are equal before the law kugo mu Kenya wothe hari ari whether ni president whether ni minister whether no angigua ndanaigua matua macio memega ri no ndanagukora gwaku na ruthanju ona watu haria gutire mundu ati ukire kumunyita niguo ndagakuhure ni etikira no watu no muhaga critic na uge itua riri it's not founded in law no he maundu mangi monekana mara drive itua riri no mundu ucio ndanoka gwaku nduka expect you to tweetwa riega kana riuru wage kugathiririo kana kwirwo ati ndunatua na njira iria njega kiuga atiriri magoti maitu namo makenjia kuhana ta matari na activism tondu the moment kuonekana ta kwina activism thini wa matua maria matuo na matuike magoti na mahana tario political yo tore tukorwo na andu a siasa magikarania na makarania mwena uyu no ririkane legislature kana bunge ithondekaga mawatho executive ikarutithia mawatho macio wira nayo judiciary hare hena issues cia kwa kuiguithania niyo ika uhoro itagwo interpretation kugo ngiona ria judiciary yahana ta yauma thini wa mutaratara wayo yahana ta yathii kuhana ta rio era egemea mwena wa activism ni gukorwo iki antagonize ruhonge ruru kana ruria rungi tutumrika taru itua riria rirakorirwo rikirekererio we mwe waria makoretwo makinyita baru BBI na njira nene muno makiria na tutumrika itua riria rirakorirwo rigituo muthenya wa Aramithi urona tariki marakorirwo makirumira kana marathingatithia kondo maruga ni uteti kwa marauga ihi andu eri ngaiga na haure marari ma promote president akirega maundu ta macio it is true bench yo ina andu me list ni ya ria magono ko promote na tikuga ati maragituire matua on that basis but you can tell ugirora uria marayumire nja maundu ya scope yo ria magono ko makiona makiaririria ri ugakora ni mauma nja and I'll give you an example article 259 tondu andu nimekwenda majiri ku understand maundu maya yugaga ugitwitua kana we hari igiturwa ini kiu ya gutua matua my interpretation ya katiba no agirirwo ni gutua matua maratuma uhoro wa the rule of law kure na ku protect rights cia andu na gukuria uhoro kinya wa watho kugo to gukira uguo gatwitua ni urangaidwo kerwa atiriri katiba ni interpretegwo na muraio wothe ni akona ndu wa interpret katiba no riria wina hinya ucio wa gutua matua mena force of law ri ukamenyaga ukimatuo kamatuo unyitirire no gacirire riria wokira uga president no athitwo wahingurira undu utari wonekana that is personalized na ni wini manema president ungimuthita criminal agikuhura ruhio muthi gukorwo mundu ahurwo ruhi no mahako uthite horo ucio within 2 months atawa guthita riu statute of limitation ni ehera ndugathita mundu ucio ringire na president igite-ini ri horo ucio wamba uga suspend wa mieri iri ukajia kuruta wira riria akaima giti niguo kamuthita hindi yo ya kana agagithitwo hindi yo anyitwo ni borithi atwaro no ni protected ako ni maundu civil mari areke thini wa wira-ini wake ndungimutwara igoti-ini no agikuire mugunda kana no agikire maundu mangi atuike neka maundu maka kana maria mangi hindi no mugutwara igoti-ini no agikondu konaini na wira wake ndungimutwara igoti-ini and that is expressly provided in the constitution and the law dukugo ngiona mundu raima nja undu ucio akajia kura andu raio ndungiri ku excite raia over an issue itari hori ukarigwo matua macio ni mamuthembo ri ugoko kona atiri katiba itu icenjagio na article 3 255 256 257
gutire article ingi thini wa katiba icenjagia katiba no kaigua andu manjia gu create maundu mangi tugicenjia katiba twanjie gwetherera maundu matari thini wa mutaratara ucio na the worst of all ugakora ni kwari na ruling ya Mativo yaritio horo wa BBI in terms of the task force ira athondekirwo ni president na gazette notice igitwarwo na ikihitukio ni secretary to the cabinet agitwara na ikihituka Mativo ne ugire nyamu yari njaga na Mativo ni judge wa igoti the same a court of competent juries iyo igoti ria high court uhoro konaine na IBC na quorum no atuirwo ni Justice Okwani 2018 onatira kana iyo na akiuga uhoro wa quorum na akiuga atiriri katiba ni take precedence ati ugo kurerwo ni andu atatu katiba irauga ati commission article 250 irauga commission teno ithondeketwo under that kiria teno ya IBC ri ina commission atatu ri ni njaga na akiuga uhoro wa quorum ti undu static no menye katiba ni koragwo iguru wa watho katiba ni iguru ria watho kugo matho metho wa katiba watho wa bunge ri witho wa katiba watho tu customary ri witho wa watho wa bunge ithatho mathiite uguo we watho wa gwaku nyumba we haria thia biu tucoke tukite batite no ria watho ria iguru biu na ni mundu ukirurirwo ni jaji wa high court na akauga nyamuno ni competent kugo ndoya hari ona ni magiroete undu tocio makaurora na makautua an authority makuga ha ruling ya thitanjire tukemere taru itwa riri riratuirwo kunina ndereti irathie na mbere tha ici na gwatuika riu kumana na uhoro wigi igoti gukorwo rikiaria uhoro wa president chapter 6 riu Mukenya wothe ungienda gukorwo akiaga kana o mutaratara wothe ungitemanio wa kwagira mutongoria wa bururi gitio akana kiene na gukorwo akira kuhagurwo no kurwo gitemanio handu hothe taru kuria bunge mangira kwambia mutaratara ucio ati no na nikorwo kwina ndereti ici iragithie na mbere kuma itu ria korwo rigituo ona jugana ni maundu moyo matingikika tondu kwambiriria kuruta president kiajagia National Assembly ona rigo cia threshold no yoneke akwaje kuruta president na tugia atiriri maundu ma mothe timate ni undu ngikika no riria wekira in the mind of the people at the president etago Mr. Kenyatta atutirega president minds being called Mr. Kenyatta but we have a responsibility tondu gitikiu ndakura hinya ucio wa president ni witu na iko twigire president address ago na njira eno ri ni ithu turehe gitio kiu ti ati ni president ucio the person ni gitikiu tu created na katiba itu turahe gitio na by extension of course the person tondu twende kana tutiendere no president witu gakiuga maundu ma mothe rona magikwo ni moekaine no gwikira in the mind of the people kindu kiu kia disgust ati mundu ni mundu furi ni mundu ro uguo ni mundu tagiwo no kuona ritu ni kimundu ni ta mundu urenda wone president ta mundu ta kigege watarap the president of the Republic of Kenya ni mundu hetwo gitio ungiuma boundary how thie Tanzania uthii kuria kungi maundu maria akoragwo agika na influence the world na niwega na go area yakwa muthuri ucio thii ha iguru wone uria akite bururi uyu the whole country is under construction na ndiramuhoya muno haria gaitu haria ha power gaci athondeka handu hau bado ni harigire kuiguika ni nderire governor muthenya ungi ngimwira oe manako ni milioni 10 ekire hau ha power hati andu matiga utura mariraga no ni ju president ni akuigua what we are saying is ungirora maundu maria ekite ri no ria hetwo gitio ri ucoke twiguku ithui turoni andu aitu na njira iria ingionekana kinyona andu aria marahendi ruhonge rwa judiciary which is one arm of government ni matongoria kuonania ati no imwo gitio ri I think we have a problem a big problem regere ko gicagira maundu ta macio to tariu ndiona andu angi magite ta makiagi mogegete ginya igoti mucirithania address agona gitio muno na ginya ukrio athio komo address honorable judge na maundu ta macio mothe you are lord no maundu ta macio no riu mwakinya he mutongoria wa bururi magakorwo ni maregeria kamba Mr. Uhuru Kenyatta nikiki gikorwo gicungira onio moi ni tondu nio ma interpretaga watho koguo uhoro wigie watho na tutinge maruta ni tondu mawe muno o torio nawe ukiwe nigiko gikiria kingi ndakura no kiundu kiu gia kuonania atiriri ati we tondu wina hinya ucio na no ikarira giti kiu ri na ni hinya tukuhete ri tondu ni hinya tukuhete ona ko ni ukithomeire ri hinya ucio gathii ugakuria kinya wa kuingira ukona tari hinya waku tondu nuona akinya mubunge akiona tari hinya wake ukona mundu ukiri minister tari hinya wake no akariga no federal ni araia na nikio gwikiritwo thini wa katiba uria ungiruta president na uria ungiruta MP recall
no ryo nguruta andu gutire mundu utekiritwo ria angirutwo kinya president we mwenyewe no arutwo gitini ni ronire governor akirutwo muthenya ungi no ngiakaigirirwo hau na ararutwo ni ambunge aria marugamiriire andu tondu hinya ucio ndakwira ni wa raia iwa ndiraigua ni weri igatuma andu aria ecagurite makweherie na mekire ungi na makauga ni twekirie katiba-ini maundu macio mothe ngauga kiria twagirwo ni gwikana nikio ni njigua andu magithoma BBI magathoma just the bill urathoma bill tu the bill ya kuamend katiba ino ya 2020 no BBI maundu mangi matatu tutaragio uhoro wamo wa mbere ari bill iria guthondekwo cikonainie na bunge ihitukie umwe wacio uyu uhoro wa public participation iyo raiguire igotire kiari uhoro wario na ngwire ni ndigwiciria in my own opinion ndigwiciria na bill ya under 257 ya popular initiative ni agwo no gutwarirwo mundu for public participation tondu arire nyamu ino igakorwo raia ivotire gutire public participation ni ikirite we guka kuvotira nyamu your vote account tiga haria mwitagwo social hall mukero saina haha ukiingira na saina madathi ugatuika ni usainire watho ucio turari uhoro wa mundu ni akaheo kanya ga kuvotira nyamu ino o hake ihituke kanegwe constituency 17 murenda ikorwo kiamba emwe juja igiri kuna Kenya ngima ni magakorwo na opportunity ya kuga aca tutirenda ndeto iriku akiuga public participation no watho turikorwo na mundu wetagwo national rapporteur wa public participation kana registrar of public participation ati maundu mothe mekwo Kenya ri ni maritwaragwo thiini wa AG's official AG under the registrar of public participation magakoragwo fairu ye hau ati kiamba ni mekire public participation no horo konaine na uru at the county level county attorney na akaiga record icio ma coordinate na mundu ukona watho wa prompt payment andu aria matura mariraga ri ni megukona watho waku makarihagwo maximum within 60 days but 30 days wagona ukorihitwo matho maingi he maundu ma policy he maundu ma administrative issues gucenjia na ngoda kuga policy ri among the things turagorora muno ni hodo wa ethos mitugo itu tadu that which informs your culture niki giki kiratuma social media no kurumana kinya president akaima social media ndagota communicate na ugakoraga turumana goro uguo twikaga maundu matari mega no ni tura expect ciana citu ikorwo cinjega kugo those are things there is a cross cutting issue yo horo wa utu na ni ndu kurorwo muno na ni maundu ma orona mothe ri ria tukari solve issue ri ni ugakora ni gwacenjia as a country haya reke gutore na ihenya tondu na maundu maingi muno ingera tukorwo tukiaririria megie ni tutanathie kuria uhoro wa by elections hena ndome makoretwo makiaria tari muthenya ira twa na CS Zack na turari na na ndore mheshimiwa Mwathi na ndigwire makiendekithia ati ona no mathondeke mawatho no mathondekwo mate acirithania aya ri ni mathuragwo ni muingi handu ha gukoragwo makiuthia mutiratora makwa makiuthia no to be honest I partly agree tondu ariri andu anu no tucagurite tondu tumacagurite na tukamekira na tukoiga uria tungimaruta ndika no ririkane deputy chief justice warutirwo ni gukunya mutumia iniuru na ndakunyire ri gitaruka ona ndigwire mutumia ucio hetwo karembeko kwehotu hagwo andu makona torairio kihurwo ndari handu aconukire no the act ya kumwika matharau mwiritu ucio arugamite haria agiceka andu aria maraingira mole haria haitungingiri mutumia the deputy chief justice lost her job tondu wira ucio andikitwo ni raia na katiba nino na watho ni rauga uria mundu andikitwo ni raia agirwo ni kubutwo tondu reke ngwira na tukimacagure gutiri undu wi hinya umuthi ona tiga ni gotira horahoririe ta kuruta mubunge rikola MP ni undu uria munene muno ona kabaya majaji kiria twagirwo ni kwenda kumenya muno na guthondeka ni uguo uraigua ta ombudsman ucio turari uhoro wake na andu matiga confuse ombudsman ari oho na thaici akoragwo domicile thini wa office ya deputy chief justice no uriekite ni mahinya kuongererwo na batabatiri iguru niguo twikete mahinya macio make ma ku investigate na kunengera na report yake ku judicial service commission by the way daroka kufuta mundu ni report ya gathuthuria agakona capacity ya guthuthuria ya duothe whether ni chief justice kana no kana ni deputy chief justice kana majaji ari kuma accuse to mena maundu maingi na ngithie mgicagi no kuigwa ndora mathina ma migunda matunyirwo ni aramenya jaji ni ahenire tu matua na njira ya agirire athuthuria agatwarira JSC nayo agaitua matua maria JSC noyo koguo twagirwo ni kurwa muno JSC style up ithi na mbere wega niguo atwara petition warakarari kana watwarira ombudsman ucio ri akoni ara act haya tareke turure horo wigie ni tuge riu watho uyu wikuo ni uragitwarirwo kana itwaru ni rathire gutetio thiini wa igoti ria gucokia macira riko no tareke tuge riu tutiga guturaga na ndinauga tukorwo twi negative no tungituika ati itua ria high court ni gukorwo rigitugirio ri
na gutuike ona rĩngĩ nĩ gwĩthio Supreme rĩ na gũthiũra ũguo rĩ nĩ ta maũndũ marĩkũ marĩa mũkenya wa kawaida mũno makĩria andũ arĩa tũraria ũthiomi rũrũ angĩkorwo agĩte thĩinĩ wa BBI? Twambe tuge constituency rĩrĩa twekire delimitation ya mbere gũcia nĩ more than 8 years ago, kana ũhoro wa kũgaya mĩhaka ĩno yatũheire 290 constituencies. He constituency imwe itakinyirie gĩkĩro tondũ population nĩyo yekĩrĩirwo mũno. Ũngĩthoma watho wa Independent Electoral and Boundaries Commission nĩ ũkuona nĩ yugĩte atĩ delimitation ĩno ĩgĩkwo rĩ, he ũhoro wa population o protect constituencies thĩinĩ wa delimitation ya mbere, na katiba ĩkauga delimitation yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mĩaka 8 ĩthiĩte mũno mĩaka 12 kuma rĩrĩa ya mbere yekirwo. Koguo nĩ tũkinyĩte ihinda rĩa gwĩka delimitation ya kerĩ. No katiba watho ũcio wa protectire tu delimitation ya mbere. Koguo constituency iria ciothe citakinyĩtie gĩkĩro gĩa population, na no amenya tũrekire census ya 2019 bado kũrĩ constituency ira exist itakinyĩtie gĩkĩro kĩu, na ngũciana kwĩ constituency 30 na citũ cirĩ okuo nyingĩ mũno thĩinĩ wa icio ingĩaga gũtuĩka nĩ cia protect moving forward. Delimitation ĩrĩa gwĩkwo either cithire kana cihurahurĩrio na gũkũ, na nĩ andũ nĩ maregaga kũrutĩrwo population na gũkũ sublocation na gũkũ tondũ the smallest unit ya delimitation mekirwo mandandũrĩrwo. No the likely probability nĩ atĩrĩrĩ no cithire. BBI bill ĩno ĩho ĩrauga atĩrĩrĩ tũgĩka delimitation na tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ na tũkĩongerera constituencies 70 iria cira exist gũtigatuĩke hone mwerehera. Koguo ĩno bill nĩ iroka ku protect maũndũ macio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ tũtige gũtuĩka andũ a serikali saidia. Koguo one thing tũgĩthiĩ hau ha serikali saidia, ũguo nĩ kuga okorwo constituency ta ya kũrĩa Mathioya nĩ na Kangema nĩ irabatiĩ gũthira, kũgĩa gwĩkwo ũndũ na kũrĩa Othaya constituency icio no ikorwo cikĩhera. Gũtirĩ protection ya watho tondũ IBC ĩgĩka delimitation ĩrĩtwo population quota no magĩkorwo igana ũũ atĩ tarũ ngĩtara the whole country na 47 million people ũngĩgaya tuge na constituency 290 iria cio ũkuona constituency yagwo no gũkorwo maybe na kĩndũ 160 something thousand people. No ĩkerwa henya mwĩtagwo mean the mean kana deviation from the mean ati no mukorwo mukirite na 30% kana munyihite na 30% kuma kwa 160 ako ni constituency ya kawaida. Ako ni ritakorwo na andu muno ri kana iria very highly populated na cio deviation igakorwo 40%. Koguo no wone ideally constituency yago no uko na andu 110 or there about on average ciothe. Koguo constituency yothe takinyetie hau ri IBC rero agko tutikurumira watho yoro tutiku protect na bill no turathondeka ri constituency takiritie gikiro kiu yago no ukorwo tariho tondu IBC ndigi create na watho wayo ikurira na article 89 irereuga delimitation yago no gwikwo atia na population yago kuhana atia na area niyo ya mbere delimitation ya mbere niyo yaheanite uhoro wa kwambatiria kahora kinya tukinye gikiro kiu kia population na maundu maria mangi mothe mago no ukorwo meho. If we do not protect existing constituencies irita kinyetie gikiro kiu there is a likelihood IBC igatua ti constituencies ira exist. Yes. Haya riu uhoro wigi hena undu ungi kwendaga gukiuga na ndenda tuthie kuria mwena wa Juja. No tari kuri andu maroiga atirire no kwambiririo mutaratara wa parliamentary process dio kana ni possible kwa hinda riri tuge atiriri uyu popular initiative no athinekana no twambiririe mutaratara kana aria promoters a BBI no makorwo makigerera thini wa parliamentary o parliament no ratinde kiuga constituencies ijega o parliament no rathirera igane yago no kwecenjia bill ona turiganirwo muraia wa kawaida na riganwo ni parliament no ni formula ratuteithie konaini na revenue uri ratugire miaka iri mwajiria mutaratara ona ku entertain mutaratara ucio for now I don't think it's okay. Na gutiri mundu ugiritie parliament yo nayo ya amend maundu marero na matari na njira ya yagirie thini wa katiba. Nothing stops them from doing that. Unfortunately maundu macio magituika ni mahutia maria merito thini wa article 255 ati no makamathi referendum no magitutumirigi referendum. Ni tumiririe tumenye atiriri igoti ria Court of Appeal gutire kindu ritangi overturn nyamu icio ciothe ira ici igoti-ini na iria iratuirwo ni jaji ara maracituire na ni ndina mwihoko na ndina mwakwa na nitugacoka hatwarie ndeto ici maundu macio mothe ni mekwo overturn mothe tondu ni thomete judgment yo through and through na ndirona undu substantive ungituma ati gutuike ati uhoro ndurathi na mbere undu rari key how no IBC gutuika ati ndina capacity ya gwika maundu macio irrespective of the implications
Eyo giratwikire niyo ri, it would have been a big issue. The other issue would have been the 24 county assemblies. Iragire kuona introduce thini wa bunge gutwike ati no 12 cia debate ile bill ile ariho. Luckily iyo ndirakiriho. Tondu aya mundu ageragia kuonania constitutional threshold ya 24 county assemblies ndiakinyanire. Riu maundu maria urona maya mangi mothe ri, to me ni issue ko overturn ni igoti ria Court of Appeal raithi muno. Uhoro wigie munene wa watho gukorwo akiwithdraw cira thiini wa High Court akautwara igoti ria ucirari wiki ya macirari ko wa uhoro wigie stay order undu cio andu amwe marona ta to gukorwo kidire process kana niki gikorwo tondu we ukoretwo wi watho-ini niki gikorwo githina mbere wagicokerio andu aria marakwirite ti kwega na wina option ya gutwara hau iga iguru ungihurwo ni brother yaku ri ni no muthi mwariririe mwere ni unguthire muno ni tuthi hara tunywe cai gicagi uyi ati kana gicagi gukuhurira ningi utanakinya nduka-ini na ni no wira mamu wanyu kana baba wanyu kana guardian ko tangithie kwi guardian no mwira haha mundu ni akunina tondu uramenya atiri mamu wanyu ndagikuhura ni kuhurwo ni akwariria mundu na uge we ni urahitirie na agigucokio na akugurire theremende kana ikio ria gwika. That is provided for. Igoti ria superior court cianjiririe High Court igathi Court of Appeal igathi Supreme Court. Koguo igitua ringioneka haha High Court wona ritina gukenia ni ukuritwara igoti riu ri iguru ria Court of Appeal na ni riku entertainwo. Koguo gwiciria uria aronire ni kuona haha ri no hage wendi mwega reke thi igoti ri iga iguru ona ko ndi ndiuma na uru ri no ndona hano nja kuona kihoto kiria kiagirire kana ona giuke gicereirwo. Thank you muno makiria ndenda tuthi kuria thiini mwena wa Juja na by election irathia na mbere kana githurano kinini kia ubunge kira girathia na mbere muthenya wa ira ni kiragithirio wega na kirarikirira no utari ni urakorirwo ugikirũgamio utari wa kura ni urakorirwo kiamba kurũgamio kwa ihinda na he marua tukwaliti horo wamo thiini wa ithaa riu ringi mani mo marua maria marakorirwo magikiandikwo ni mwikirigiti wa kamiti ya IEBC Wafula Chebukati kuria arakorirwo agikiuga ati kuma mathaini ma thainya na ndagika 20 uguo ni kuragire na githagathago kiria kirakorirwo kigumira utari-ini wa kura wa kuria Mang'u kana thukuru-ini wa Mang'u na uguo kumana na ndeto yo governor wa kaunti ya Kiambu James Nyoro ni umwe wa aria kuragituika aratongoragia githagathago kiria kirakigumire ceceni iyo ya utari wa kura kana kuria kura iracokanagiririo ciothe na undu ucio uracungiriria uhoro wigie kurugamio kwa utari wa kura nginya mathaa ma thaa 2 cia rucini rwa umuthi. Ndamenyithia ati mwikirigiti wa kamiti ya IEBC Wafula Chebukati ni arikitie gukorwo agikinya kuria ku utariri-ini wa kura kana ku mwena wa Juja na ni turagitanya maundu ni magukorwo magigithie na mbere o ta uria gugitanyitwo kuria mwena wa Bonchari muhotani wa kima kia ODM ni arikitie kwanirirwo kuria mwena wa Rurie ward na ke muhotani wa UDA ni arakorirwo agikianirirwo na ndotogo gukwirite rucini marakebiriri indo ndagika cigana no uguo na maragikena muno makiria mauruma marathi na mbere na njire hana atia muthuriti munyui nyambe njuge atiriri na nyi mutina birira handu Jubilee ni nyambe njuge ndarakarire muno na ndere SG Tuju ndamwe ni mehirie muno ndiria maigire this lady no ma hetigiti matiago no kumu subject party primary utiare fata wa kumutwara nomination tondu Juja kwa imiriria andu 3,000 3,000 kundu kwina andu makiria ma 1,000 voters kumira 3,000 ri watua mutumi madam ucio nekana very weak tondu angi mobilize andu makinya 10,000 aguka kumu support over and above that agire nuthu ya kura icio I think 1,500 koguo ri watumire andu ma smell blood makionanga ha mundu ni very weak na makianjiriria mutaratara wa gwika atia kiama gitu thina uria munene tariu kiamba turugamite kwina family members atatu no Garissa ri ni raigwa elders ni macemania ni mariria mundu ni maneana mundu umwe haha muthenya ungiona tene muno ri turokire turona mundu etagwo Mariga Kibra kwagĩa na githurano aroka arathekio muno arathekio the next minute ena president ya gĩkĩrongo ya Jubilee no guoka nĩ Mount Kenya region he ũndũ gũtakoragwo na ũndũ wa kũnyita andũ na kũmaroria kũrĩa kwagĩrĩire elders aitũ rĩ Mheshimiwa Maina Kamanda nĩ anjĩtĩte akanjarĩria tukaria Madam Agnes Kagure mũndũ ta governor wa tene my brother Kabogo ni akaga as an individual akajira munyina ariko no muwithanie no andũ arĩa magita andu elders mamete kana andu athuri acio makono na siasa ici mete andu mamere atiri inyu family members atatu na murari horo wa ku unify Kiamba
no tuhote kwaria handu ha tumenye niki kiraria kiria kingi niguo at least ona kono mu kuingira into this contest reka kuingira mundu ki mundu umwe over and above that andu aya marugamite kiambari kiama gitiri kiageria kumera atiri na nie nderire mheshimiwa Tuju one on one ndramura we uregete gwita andu ayo mere atiri na nie ndukahe tigiti umurie no murotane muge uyu niwe tondu turona ni qualified nie juge either ni Kariri Jama kana juge ni Lena kana juge ni Damaris kana juge ni Eric Mutora my brother kana ni Josephat Kamanya tuge uguo na tuiganire kana gwitwike ni mwane mano at least riu ni tuthie mchujo tondu mwane mano gutiri undu tocio athuri aria makoragwo haitho wa Karume na Amicuki mathire ku na kiama giki kina andu tura subject to kuri andu matinda no githungu kingi turaria ha na kugate free and fair ku my brother free and fair kiama kia Jubilee kio ire card ko ni uririkanaga cia membership ungika ate githurano free and fair no urathie kuhingurira mutaratara at anybody can vote tondu wararaini hare uranidio go corrupt clerk urara ID ni cia uri ekurora ona yo akakamega ni kuvutagira atikire twari orire ritik akwire vote na no ume hau ningi uthie vote handu hangi andu marabangwo 2020 hindi ya nomination tondu githurano ndukahota hindi ya Chebukati riu wena million 20 ri kana that ri ni ugucinda nomination by the way for the record but you're not the popular person no ukajia ukarara ti mundu ndagicinda Eric Mutura ari ucio kwanza ndari kundu angithie no mundu ucio ni vibrant na ni egucinda giti kiu riu ngauga atiriri kiama gitu ri kia Jubilee na niguo kiama top kiu gitingihota turekire voter riro tureka signature kuya signature cia BBI ri uroyaga na thimu ogeka uguo gasainira BBI na ndinaigwa IBC igiciraga turare mono go style up kiguo kiamba kia Jubilee gitingikona application teo ati no votere candidate waku we nyumba na andu anini niguo marenda we ura expect andu hindi ya covid na hindi no kwina heonta na bura teno maumire mathie nomination tondu ngihota guthondeka ka app ta kau getikirwo gakorwo gekega na ni very viable andu mavotere kuria maravote no ni ndurenda undu ucio tareka niko natwingira muno makiria uhoro wigie kiama na turani atiriri ni mutongoria wa bururi kana andu aria methe wake niko natukinya una turani uguo ni tondu rigi kiama kia Jubilee kia gwetwo tukona mutongoria wa bururi haria ni wikoretwo kwina thina kone tene tungiona munini wake hau uguo ni wikoretwo ukire na miatuke wikoretwo kuo no tareka twambe turore uhoro wigie gahiha iria iraumirie muthenya wa ira kuria mwena wa Bonchari turaiguire uhoro wigie gahiha ona mutongoria wa kiama kia ODM ni turaigua andu a ODM makinege na makiugaga nginya burithi ni marahuthirwo na njira itagirire twathie kuria mwena wa Junjari ni turonire uria kurathire na mbere nginya uhoro wigie gukarugamio nginya utari wa kura ni tondu ndu ni mokire ni marehire thina riu gutinge ikareka ringi twathi kuria rorie turaigua uhoro wigie hoyani wa mbeca na turonire nginya nyana keigikia mahiga ku magathararia nginya thayo wa muingi niki kirathie na mbere. I think the more things change the more they look they end up being the same tondu tura expectagi by now ni tukinyete handu ati uhoro wa violence na uhoro wa mauru ta macio we've reigned on that no gwire the truth is andu maga kugia na mundu ria wagirire mwa gucagura mundu ria wagirire first and foremost mutika expect ati magic ni kuonekana riu urikoraga murahuthira energy maita 50 maguthie guthondeka maundu macio mathuka na including hinya uria mundu agikoo naguo hatha no wa mbeca kana wagikana kiria kingi number 2 juge horo wa violence no horo ucio wa mahaki na ki ni horo wa kihamuno ni horo wa kihamuno na ciama no ithondeke maundu macio ciama are capable of doing that and I'll tell you how kiama kia Jubilee kataru katiba yake no yetikiritie nomination maita matatu nomination ya mbere ni consensus haria mukuiguithania ucio ungi ni kiama secret ballot icio marakiuga mareka wa gatatu ni IBC wikithia githurano koni IBC rekithia githurano gutiri kindu kigiritie IBC ukena kits niguo mundu ro kuvote kuno wake aba ugihinya kiaro uguo wonekana yo wake aba uingira hare wikire kura na kire IBC ifataraga no maundu meri register members kuma ku register political parties mu register members muonekane mwina members 5,000 na kiama kira kikina members 3,000 number 2 ni gukifacilitate mbeca na niturutaga tarukia ba turarutire 150 na of course kiama kina mbeca tondu democracy ni expensive koguo ri korone IBC rekithia nomination ici they will be credible na mundu ucio aigirira kiarore wa vote ni ahetuka ri ucio no wago no kwa kivotira kiama tondu ucio niwe mumemba wa kiama no ndungituika urahingura kanya ati mundu no imeka kamega no kia vote arani ndio corrupt mundu umwe kareri
na uria kuhana tha ici na tina uru unginengera mundu umwe ngiri 20 kana 30 ri egwitikiria andu othe moke mahitukire karaini-ini kariku kau no kone IBC kiara kia hinyo kiaga kuonekana we nduri wa kia behera so ngauga atiriri kiama no giteithiririe uhoro wa gwika maundu na njira iria yagirire niguo kwagia na thini wa democracy thini wa kiama ri ni thiage keonania at the higher level ri githurano main gia kinya no maundu ma violence we must rein in on them tumushi condemn na njira iria nene muno tondu gutiagirire na andu magie na mutaratara wa gukorwo ati ni marahota ku resolve disputes ya gutari na haro ruga he ata icio ri uria ciikaga ni kuma githurano kiu credibility atona mundu ria wacindo na akona racindi na njira iria yagirire ri ni undu wa kaundu kau kanini ri tugutura tugaga ndacindi na njira iria yagirire most probably than not ni ukuigwa andu ni mathi igoti ne petition na githurano gitigetie kiria kingitigetie mieri 12 kana 13 so ngakiuga ni tukwenda rutwanjie kurora maundu ma these things that are happening tucitige to take for granted tuyuria atiri agikorwo tu by election turoneka maundu ta mayari githurano kiria kinene kinakio kina stakes niguo ciguru ri ugakorwo kuhana atia violence kweli ni twikite maundu maria magirwo ni gukorwo magikwo wici wa kura ni twikite maundu what is the capacity ya IBC kuhandle maundu maya na actually maundu macio rege andu makorwo niguo andu aingi maroria na kuria turakionira maundu maragithiaga na mbere hindi ya uikia wa kura koguo mugoma ni maundu maira uria maundu mihango ni ragitwarithagio na mbere hindi ya andu magikia kura no toguo akorwo kiuria muthuriti munyui kuria andu maroria atiriri agikorwo ni giti kia ward kirarwirwo ri yes agikorwo ni giti kia ubunge kiagia mathina maingi uri niki giki ni bicere kuturenda kuonania maundu magakorwo mahana atia mwaka wa 2022 tigukiuga ni gwakwa gwikuru makiria maundu mangi akurorwo na njira iria yagirire taru andu aria mararemwo ni kuruta wira ri akone wodi ya gwaku ri andu mararugama uguo niguo ati riu magia na traction makaga ino ni contest between president na deputy ati ha ni popularity contest warehe munene wa bururi na wira muingi wa kuruta ora expect president ati maundu maria areka tha ici kurikia bara iria ararikia na guthie maundu maria ona kurwa na covid na wika maundu maria areka ri wa mu reduce tu ati no ora micromanage githurano gia gwaku kuria ofirite na wajirie na kuya the wrong aspirant candidate ukimwikira giti-ini ukiraga kumuhe resources iria ciagirire cithiru kiama support niguo age na traction mukira he magic ikonekana no to nigutirathie wega ri na ni mwe president ena support yake mukajia ku appeal to the support of the president mukiuga no ni contest ya ngania na no ri ogi ati niguo andu meyumirie na andu magagikorwo matiginyete level ni marona this is not true this is not right ngakiuga atiriri maundu maya mothe urona ri na mikire ya maundu ino urona na interest ici ri tarurorie ria UDA ya shida hau ni Ruto William our deputy president na nironi kinya gika campaign na thimu na ni dionete president agithie kinya juja gwika campaign ndimuonete agithie rurie gwika campaign ona nomination iria nyingi cikikite kana by election iria cikikite nyingi de concernete nacio remember he is a symbol of national unity to taruko rari juja gigitarwo ri gutiuke ona no arakenegana tora turonie governor wakwa kenegana no imagine ungimuone president wa muthembo na mundu no mundu andu othe ni yake uri uri cida uri uri gwa wa UDA wa PP Moses Kuria andu acio othe ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta kugo kumu reduce to that level atiru ni gicithindano giake na andu ari angiri that is not true menya atiriri kiama kiria kirathina ni kia Jubilee for example let us draw a line na tareke tucoke thutha hanini tuge atiriri ni kuri ru makoretwo makiuga atiri ginya before taru muthenya wa ira ona tuka ru andu rimwe muthenya wa kianiriro na gwathi uria gwathi andu ni makorwo magicenjia mirugamo yao no hau kabere ni ngiraigua andu makiuga ru haha ri giki ni githimi gia 2022 wathi kuria Bonchari ukora maiga ni Jubilee na ODM na UDA wathi kuria Ruriyo gakiuga toguo igwa ni UDA na Jubilee wathi kuria mwena wa Juja ndoni ginya mutogori munini wa president ni akorirwo akiarega Twitter-ini na ayakorwo akisupport ginya mundu wa Kuria kwa nita kuga arakire rungu rwa UDA na gukoneka tari bara gatagati ka jamba icio cia kiuteti na githimi gia 2022 le maundu makoma mahana ni juge president atarakirugama 2022 koguo no maracindana nake wagituika ni okagucindana nake 2022 I think to me Juja korwo koiburi ne gucinda mundu atwagirwo ni gwita tugeithie na tumwire na athi wega ri ni Moses Kuria tondu ndukariganwo na ku andu acio mara support deputy president na korwo Moses Kuria ni ara support deputy president ona omena issue ciao ni ronire mheshimiwa Kimani Ngojiri aikia ciugo igire arera former minister wa agriculture na akiorana na issue koguo ri finally ri politics is local koguo he mundu rathima ni marathima na mayo tha ici ri mundu urugamite na akonjuja ni gucinda ri mundu tangihutika
niona ingi muno okite ni kwamba kweherahera ni Moses Kuria. Not Moses Kuria teracina na president. Tondu the future ni Moses Kuria na UDA matwarana kuria megutwarana akone kuingira UDA kana ona no arugame wika ona ake no akiuga riu ni ona nditawo Moses Kuria ni kingpin wa Mount Kenya region and nothing stops him from that. Andu aria maratukania maundu maya na kurehe munene wa bururi into this mix acio nio matara understand the dynamics of politics. Tondu president is going home next year. Ndari kundu agakorwo guko ate contest between who and who in Mount Kenya region. Na agikorwo ni contest ya future ri nuraririkana munene wa bururi akiuga jeshi mayangai mutikagwithie tondu endaga 100% of Mount Kenya region niguo acinde giti giki acindire koguo na akoni deputy president William Ruto ukorwo na 60 kana 55% kana 60% ya Mount Kenya region, it's not enough. Ni arabatara ru a fight better na atige kwa isolate andu ayo na maragithie muno amaririe language ya kuongerera tiku kuhura githuria tono agia na majority ni kana wacida gitigi kana kiria kingi wagirwo ni gukora kwiyuria atiriri kiharo giki ndiraina Dewika ri na jaji mehari ari mage jaji una Dewika ndiraina kiharo giki Dewika because the president is not part of this dance atiracidanirwo we ni worugamite hau wagirwo ni kwetha kwiyuria atiriri I don't need 50% 60% direda 80% 90% ya Mount Kenya support. How do I go about doing this niguo riri tukinye level yegi? Yes tukwimika uhoro wigie siasa ule niwe Koimburi niwega ukirikania mwiroreri ucio niwe Koimburi niwe marakoragwo makingethanira na Susan kuria mwena wa Juja niyo mari a mbere muno kana niyo matengeranĩtie akwa haha na ucio ni George Koimburi na nowe uragituika no urarugama na kiama gya Kuria na igoti na shati ahana tari ciakwa uciria ya kima andu majie kunjira ni ndira andu maracemanĩtie mbere ya thiĩte gũikia kura na kuri mundu ungiuga atiriri kiama kia Jubilee ni kira lose popularity compared no horo wigie kiamata tiru kiama kia UDA kiro kire muthenya ungi ona gitikarite nyambe njuge atiriri ona tigakiria hau ni Jubilee ndiramecinda rucine tene kiamba and you can take that no rathire ku tondu uga ni umira Jubilee a farmers party na de thini wega na njirere yagirire farmers party na ria ndekire ndiracorire raini ndaiga kiama mwena uga Jubilee no mwena ndirarugama na munene wa bururi consistently na ndirarugama na thirikari yake consistently na ndirauga kiama nikio kiarehire uhoro wa disloyalty tondu ngoretwo ndiroyo for 8 years no riria kurakinyire uhoro wa giti gikiri ni na mutura ri ngwiciria no Eric Mutura no ri mwita Eric Mutura is a very good person hota gukorwo twinake wiki uyu kana invite that man here. He is a gentleman and a good person na githurano kiria guire miaka igano na mithuru arehirwo rori ya ODM ikigera haria ekugeragiria mutara campaign yake andu ake makioya mahiga mahure rorio akimera mutigeke ngero riu atwikire atiriri uragiria andu amahuro na marauga mutura nowe guku no ODM athirire hau mundu wakwa ge siasa hindi yo no akiri mundu mwega muno koguo ri ni kwenda umwite haha ari kuo mwaka ni 2012 ni damu the 2013 riu koguo ri ugakora andu aria consistently aturite na nyamu itawo bunge mashinani athomithagia BBI aragia maundu maya ni umurari very critical mundu uri urari key thini wa assembly ya Kiambu riro ni celebration na maundu mibango ira mitaratara ria hau magateithania na governor wa Kiambu gwika maundu macio no riria wakinya kaundu ta gaka ri akero ikara kando we nduri qualified gukorwo gitongoria Kiamba tondu ngwiciria mutura acandu kinyanire ikiro mwina munyuire ai kuraihu muno no menye ndakwira atiri utagikorwo na milioni 20 kana 30 thaa ici ndungiona tigiti wa Jubilee nyamu wetagwo free and fair tondu andu marandika kuguru kiraguru ti kugura no muhaka andu mahakane na maruti andu Kakamega na kuria kungi na ni mabangite mutaratara riwe wathi gwitukania how two things will happen ukwamba ugekura 200 utuike munyuyo na ukama TV ni ai munyuyo wa ma TV ya gama radio ni mwega muno kuwe no ground ira mwena ground ya guthura na ni marauga wewe mundu top wewe mundu ucio ni muge mundu ucio ni mwega kire ona ni ndine to support ya kiama giaku uthie utai na complication nyingi tugakiuga moving forward kiama kia Jubilee event irakeninire ti Juja it's a process for the last 8 years giturite gitegete na mufuto gigetega kiona no kio ikirire mufuto na ti mufuto ati kuguru kumwe ni kuraihu gukira kuria kungi ni undu wa decision iria ithite consistently kimekagwo na ni tukwenda tuurie the top leadership
kanado ona muda andũ amwe tũrona hau nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩciria magĩrĩirwo nĩ kũrora na njĩra ĩrĩkũ tondũ mathiĩte tondũ tũnini tũkonekana tũrathiĩ tũmahĩngĩcĩte na andũ nĩ marahara ti atĩ nĩ mũthenya ũmwe ũrathũkire. Ta rĩu andũ arĩa ũngĩrora TV-inĩ haha kuona David Osiani akĩaria. David Osiani akoragwo mwena ũrĩa ndĩ mwena ũngĩ tetera President Uhuru Muigai wa Kenyatta nake agĩtetera Raila Odinga. Wathiĩ nĩ kwahana gwatuĩka Osiani thaa ici nĩ CS. Na nĩ ngenaga mũno nĩ president kwa points zake Kĩnuthia na andũ ta Wambui Nyotu na andũ ta acio. It's a beautiful thing. Tondũ ũyũ nĩ ũtũmaga andũ mone royalty counts for something. Nĩ ũrakora rĩrĩa kuonekana kanya rĩ andũ aingĩ arĩa mokaga gwethererwo rĩ na ndũkahenio nĩ mũndũ. Politics is local na nĩkĩo na Kalonzo Musyoka kuona opportunity which is not I don't agree with. Nĩ mwana wake aratwara East Africa Community bunge atuĩka nĩ mũmbunge. Ũngĩthiĩ Western nĩ hinya mũno igua atĩ Mudavadi ona kanya kwanjia kũria Njoroge wĩna kũ tũrenda gwĩka. No gwitũ rĩ something happens. There is a big problem. Tondũ kuoneka kaũndũ ũgora wa Mũnyui kara kando wewe Mũnyui nĩ arĩthiaga ma TV macio athiaga na maredio macio athiaga Mũnyui ona ndabataraga niĩ ndũrĩte na Raila twarĩkania na Raila tũranjia kũrũa na Ruto na ti haro njũru nĩ kuga maũndũ marĩa mareka tiguo magĩrĩire. President arorete gũthiĩ next year ndigathiĩ kwa Raila tondũ ndigagĩkorwo ndĩ insider ndigathiĩ kwa William Samoei Ruto wa deputy president. I'm not an insider. Weri nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ president akiuma we kũrani thengiũ mũno ũramũcavire wega mũno Ngai akũrathime mũno Mũnyui na nĩ ma nĩ ngĩrathimĩtwo. But I'm saying a time comes when you back a horse ũngĩthiĩ arĩa mothaga mbarathi yacinda ndutinda ũkiuria tũkũgera kũ woyaga tigiti waku gathi hara collectwo kĩrĩa wacinda. When we delivered this city ya president ya Jubilee, there should not have been a discussion ati aga he andu turagirwo ni kurarora haha ati Mũnyui ti muraihu anga Mũnyui ni mweru muno. By the way, incidentally ni mweru muno gwithini wa family itu rake Mũnyui ndagwo no gwĩka Mũnyui ndagwo no gwĩka ũguo ũkanjia kũrora ũkerwo Mũnyui akĩrĩ sawa ona no tarĩ na ambition no tangĩenda kũigua atĩrĩrĩ nĩ ikarĩra gĩtĩ gĩa Kĩamba no tangĩenda kũigua atĩ nĩ support nĩ ekũne who is this person nĩ amonaga ta matarĩ na feelings niĩ ona nĩ ngĩrũgame haha ndĩ na no njuge ndĩ mwega mũno na ndĩ sawa. What about my supporters? What about supporters a Eric Mutura? Maraigua atĩa na family yake arĩa moĩ okĩraga thaa ici ageka bunge mashinani no gwakinya harĩa honekana kanya rĩ how will you make those people love Jubilee? Ũngĩhota kũmaiguithia atĩ Jubilee nĩ fair rĩrĩa ũmerwo reke twambe tũigue andũ aya marauga atĩa he handũ tũraigua kamwario kangĩ karaima handũ reke eterai hanini kamũiria tũmũkũcindĩte tũigue kamwario kau karauga atĩa wega na clarity tũcoke tũke kũrĩ inyuĩ twakiuga atĩrĩrĩ Kĩamba ĩrabatara ũtongoria thukuru cia Kĩamba ũrĩa cihanaga most of them no gwĩhana 20-30 years ago. Insecurity is still there. Yuthi eyurite bara ũguo ĩpakĩte bara nĩ maregire gũtwara andũ maregire gũthiĩ TVET gũtina na kĩrĩa andũ nduthi acio wonaga matirĩ insurance mathiaga matarĩ na insurance matirĩ na ũhoro wa kinya licenses matire mathiaga matarĩ na licenses maũndũ maingĩ mũno me Kĩamba magĩrwo nĩ gwĩkwo matiĩkĩtwo no warora rĩ kũranjia kũrio ai Mũnyui matiĩ maũndũ matirĩ ground mati connected nayo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ngakiuga Jubilee yarega gũkĩra na ndĩgeciria atĩ cemanie kũrania nĩ atĩa kũrathire Juja yũranie for the last 8 years nĩ atĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere Jubilee tiga ikorora an event look at the whole process mũyũria atĩrĩrĩ where have we gone wrong as a party? Where have you gone wrong? Tikaundu goka oro uguo ati. Tikaundu goka oro uguo. No. Taru ni ndigo atire. Taru ukaga tukaririo horo wegie by election tukaria maundu maingi ha ukaigwa riu thutha by election guthiro kaigwa ndu mugwatirira hasa aure ona ni andu aria marathuraga marokire kurehe andu a family imwe ni andu aria anga marekaga ati marahi mundu utarari popular ukarigwa atiriri niki gitumaga tucokere rwimbo o rumwe throughout because hena interest na ndakwira nĩ kĩirano he mũndũ ũngĩrũgama haha na mũndũ ũtangĩhota kwaria ciugo igĩra Mũnyui ndangĩhota gũcinda gĩtĩ gĩa Kĩamba Jubilee ĩrendwo Kĩamba tondũ Jubilee he hĩndĩ kũrathiĩtwo na njĩra nene mũno magathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Hustler Nation. That's the truth. Magathiĩ ingĩ mũno ona some of them tura compete now my brother nĩ ũrona nĩ arauga BBI can wait and all that and I agree nĩ wega tũgakiforgive na tũgacokanĩra tũkauga atĩrĩ we are brothers and we are friends no rĩrĩa twamĩthondeka munene wa bũrũri deliver projects
na ithuĩ twarũgama na legacy yake twauga mũthuri ũyũ nĩarutĩte wĩra wega na twathiĩ ngaro na twaria kwareho punguza mzigo tukaigio ti njega reke tũthiĩ na BBI kwagira rĩ Jubilee yatuĩka rĩu nĩ sawa rĩ celebration cianjia kũbangwo rĩ Eric Mutura akerwo Mutura ikara kando ici nĩ we nawe wagĩũka celebration ndweterere ndũgwĩtwo harĩa bunge macinani ũkarĩria andũ mũnyuia weterera TV nĩ twagũtũma kuarie. What we are saying is maũndũ maya mothe rĩ maronekana rĩ nĩ tondũ disconnect yo ĩho rĩ it should not be there. Jubilee rĩu yagira rĩ gĩatuĩka nĩ kĩama kĩrũgamĩtie na andũ nĩ manjia gũcoka kuona maiga akorwo ndũrĩ Jubilee gũkũ ndũgoke ukona rĩu nĩ kwahingũrwo mĩrango turagũthwo ithuĩ twĩna Mutura na arĩa angĩ na Kamanya na andũ arĩa angĩ matũrĩte na Jubilee andũ makĩingĩra which is okay, it's a good thing. No gũtuĩka nĩ matuo maratuo rĩ ningĩ gwatuĩka nĩ twambĩrĩria na moka thutha twambe tũrie marenda atĩa kamũiria tũrĩtia Mũnyui na Mutura marenda atĩa twambie. That is a major disconnect right there. Atĩ nĩ wathondeka maũndũ magira nyũmba ya thera na wahakarangi na wagemia na waiga tu indo ũrĩa twagwo na wakia TV ũgĩthiĩ ũikara thĩ harĩa nĩguo wĩrore TV nyue cai ũkerwo iga cai ũcio thĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũtua matua kana nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyua cai kana wagĩrĩirwo nĩ kũnyua cai. Thegio kũroneka nyũmba ya Jubilee nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩgĩthambio na njĩra nene mũno makĩria. Precisely na raia rĩ ya Kĩambaa nĩ kũmathomithia na ndĩkũmathomithia atĩ tondũ nĩ menete mũnene wa bũrũri no onao nĩ marandũra line makona it is the individual. Ũndũ ndũkorwo tarĩ mbara gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri. Mũnene wa bũrũri is fine, is delivering on project na nĩ junior na bara ya gaci ĩyo ya kuma harĩa Hospital Hill re nĩ rako next by next year president yakiumia gakorwo dual carriage kinya Gacarage. So we are not talking about development. It's not about the president, it's about andũ arĩa mararanikia magĩki na magakorwo matiri andũ wendi mwega na in the process unfortunately magatũma president atuĩke unpopular. Thank you. Ndĩrenda twĩnĩkĩrie tondũ wa mahinda rĩo rĩtiĩtagĩra mũthamaki na ndĩrenda tũkĩhinge na mĩario kana na mĩario ya Raila Odinga ĩrĩa akorirwo akĩandĩka kũhĩtũkĩra mũtambo-inĩ wake ngwĩciria nĩ Facebook agĩkũmithia ciĩko cia kũrĩa Bonchari na kũrĩa mwena wa Juja na arakiuga atĩ ũrĩa marakorirwo makĩona thĩinĩ wa by election icio irakorirwo igĩthiĩ na mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ borithi gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire na akoiga atĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano ta gĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kanya ka aikari gukorwo magĩtambũrũkia wĩyathi wao na gukorwo makiuga mũtongoria ũrĩa makwenda akorwo akĩmatongoria na magakiuga ũhoro wĩgiĩ borithi gukorwo magĩkĩhũthĩra hinya mũkĩru nĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩoneka rĩngĩ na gukorwo makĩingĩrania na ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ kĩũteti na agakiuga ũhoro wĩgiĩ thayũ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩona njĩra ya itherũ na agacokera ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa makorirwo makĩyumĩria mwaka wa 2018 na ũrĩa handshake yagiũkire na ũguo agakorwo akiuga andũ matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩoya ũndũ ũyũ na njĩra ya ithako na maũndũ macio agakiuga nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magikinya muthia. Ndigĩkũhe tu o sekendi ithano njĩtĩkanie na His Excellency Right Honorable Raila Odinga gĩthurano ti ũthũ na Koimbũri acida Juja. Koimbũri is our brother, Madam acida, that's our sister. Koguo andũ matige gũtua gĩthurano nĩ ũthũ na ũrĩa gũtuĩka mũmbunge Juja na Kĩambaa na kũrĩa kũngĩ na Bonchari icio egũtuĩka mũmbunge wa andũ othe kinya arĩa mataramwendaga. Koguo nĩ tũkwenda tũkinye handũ andũ makamwa andũ ao down na matige gũtua it's a matter of life and death. We akorwo nĩ wahĩtia campaign dynamic na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ wahetwo resources, take responsibility na ũthiĩ kũrĩ andũ arĩa mũkĩrĩ nao mere niĩ ndĩrahĩtirie haha no tiga gũtwara haro thĩinĩ wa ground na njuge nĩ thengio mũno ona nĩ kũnjĩta gũkũ nĩ tũkenaga gũkũ twaragia twĩ free tondũ ndwĩragwo ndonagio kabati haha ũkerwo thiĩ kahora twaragia twĩ free. You are hosting a very nice show na ndĩkĩre andũ a Kĩambaa atĩrĩrĩ twĩ mbere na twĩ sawa matikamake maũndũ maya mothe maroneka Kĩambaa matikoneka no nĩ tũkwenda tũcagũre mũndũ ũrĩa wagĩrĩire Kĩambaa nĩ tũtige kũdrive nĩ gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ nĩ tũrore andũ arĩa mekũrũga mothe tũranie atĩrĩrĩ ũyũ no atware Kĩambaa na mbere no amĩkinyie harĩa tũngĩenda ũhoro wa mathomo ũhoro wa security ũhoro wa mawĩra ma andũ anini ũhoro ũcio wothe maũndũ macio mothe mekukinya athuri tondũ athuri 35 and above matuĩkaga nĩ itonga. The truth is it is not true. Koguo tũrore maũndũ macio mothe na tuge mũndũ ndakĩrĩ mũnyui. Yes. Na wega mũno makĩrĩ na ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩarahũka rũcinĩ tene na tũkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte marĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere no gũgwĩta rĩngĩ na rĩngĩ na no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nginya cia Kĩambaa na njĩra ndikĩru ndaiguire marũa macio ndĩrenda tũmachambue tũkorwo tũgĩthiĩ page by page. Thengio mũno makĩria no tũkwaria. Asante sana my brother. Thengio mũno makĩria tondũ wonyitanĩri waku nawe mwĩrori tũngĩhotwo ũtarĩ ho. Ngatho cia mwanya.